Ile tiguo. Rash, ni nini wewe? Our bishop hoya akaiga ati anake makarikia meki. Atumia makarikia me. Kwa atumia reke ituhore athuri ituruhire wega. Thank you so much. Athuri muikare thi atumia murugame. Toro na nyine mongererire athuri anyuma mutware Mombatha. Ithe tiguo. Maya? Koi. Leo ngeregire toro Mombatha. Ugathambire na mai ma cumbi. Wae ukasandi. Ngai ni agukuhe muthuri koi. Ndukaiga wina thina. Riu athuri tondu atumia othe ni marugama ngina iritu aria nini marugame. Riu athuri tuhurire atumia ruhiri wega. Rutina igere wega. Athuri rekei tuhurire atumia ruhiri wega. Thengio Ngai amurathime. Handu-ini ha bishop witu ira ucio ngi ni akwendete. Amen, amen, amen. Ucoke riu twihurire ruhi ithuothe hamwe hamwe. Nani nĩ kwenda gũcokeria ngatho mũgathe bishop wakwa tondũ rĩrĩa twanjĩrĩrie kanitha ũyũ nĩ ndirikanaga gwĩ Friday no gwĩ Saturday ibu tũronagia nũ ũgatongoria gĩthomo tũgĩikanĩria ũũ nginya gĩgĩkinya mũgĩkirane noguo ngiuga nĩ nderutĩra gũgatongoria gĩthomo itoĩ ũrĩa ngeka no kĩnjohekera kuma twĩ mwena ũrĩa ti kuga atĩ nĩ ningĩtongoria wega nĩ njũĩ hena andũ angĩ mangĩtongoria wega kũngĩra no nĩ ũndũ wa kũnjihokera gwaku ndagucokeria ngatho ndaiga ni thengio muno Ngai akurathime reke tuhurire wa bishop makofi wega kandu-ini hakwa Ngai akurathime na gwike wega tondu mwecimu akururia wokira haha na ni ngwenda ni njui ni ukiragiriria ngina githomo gigathira na muthenya mothe tutigoikara ni ngwenda gukuhera haha mwecimu akururia no kamwira nguhete nguria andu aria othe maimite maju aikorwo ti maju magithura ira cio gitigithurai mundu othe ukite na ndege rugama na maguru maku aikorwo ukite na ndege rugama na maguru maku ndukahenarie tu nyumba-ini ya Ngai. Wow. Rekei tuoe moko maitu tuhurire andu acio ruhiri wega tumanyitie ũgeni wega tumene twamakaribisha ringi na ringi na ringi ende ame aria reverend aririkia ni arimwita amuhake maguta mukire hau itiguo riu mwecimu akururia our patron akirikia ni arikie kuga ati ni twaheanire irio muthenya wiriga guthira na twaheanire na mwecimu wa Maathai na ti muthure ni aguire kaba kwaria ma ni kugwa aguire reke twaragia ma niki ekire ni kugwa aguire na arikia kugwa ni acokire agĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai akiuga ni aritungatagĩra Mwathani. Frank raja ndemuhe sadaka nigukuhe thie haria he uria akuhe sadaka thihe Maathai akuhe sadaka. Haya na mwecimu akururia ni twahurire cimu reke ngwire uguo tondu ndaigĩte ndi haha twahurire we cimu othe a Kiambu kururia na nĩ njũĩ wanjĩtie we MCA wa Ruiru wa gũkũ tũrĩ Ruiru haha na twahurire cimu wa gũkũ guothe makĩaga gũtwĩra thimũ tiga kĩng'ana watuoire ona nĩ ndakũhũrĩire ndĩkaba kwaria ma ithe ndĩrĩ haha nĩ ndamũhũrĩ na ngĩaria marĩ nĩoĩ nĩ ndamũhũrĩ na ndakire atĩa ndanjoire thimũ rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrũragia mwecimwa ikũmbĩ rĩrĩa rĩa Ngai rĩrĩ rĩ mwena ũyũ nĩ ndĩamerĩtie na mũtu wa kuma Januari wa ngima niĩ ndigũkũhoya wa ngano wa ngima na nĩ njũĩ nĩ ũrũragia Ngai angĩgũteithia ũguo wakinya haha warĩrio nĩ Ngai ũmenye ũrĩa ũgwĩka ikombe rĩu rĩkagĩa na mũtu wa Januari andũ arĩa moka ũguo matarĩ na gĩa kũrĩa makona gĩa kũrĩa Ngai nĩ agũkũrathima ũkaha mwecimu akururia rekei tũhũre mwecimu akururia nĩ mũrata wakwa mũno makĩria andũ arĩa matoĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene magire kũrora mwecimu akururia tondũ mwecimu akururia anjirie kwendia CD ekĩrĩte CD haha ekĩrĩte kĩrendio haha athiage na gũkũ Gĩkomba akĩendagia rwĩmbo rwake nĩ mũini ainĩte rwĩmbo rugaga mawĩko maku marĩa wĩkaga nĩ mangegetie ngagwĩtigĩra mawĩko maku marĩa wĩkaga nĩ mangegetie ngagwĩtigĩra nĩma ngagwĩtigĩra
Mheshimiwa ajirie kwendia CD muini na agitikia kiuga mawiko ma Ngai maria wekaga ni mekite atia makimutua MCA rutha ici ni MP. Reke tuhure Jesu witu ruhi. Rijiwe Mheshimiwa ni unyitagirira andu na ni utuceragira kaingi na riria wokite guku no watigire weka warugama na ithui. Ona Januari ni njui no kurugama na ikumbi ria Ngai na Ngai atigwa rio Ngai. Reke tuhure Mheshimiwa kururia ruhi wega. Karibu sana Mheshimiwa. Tuhurire Njoroge onake ruhi rwega. Nawe wihurire ruhi wi hau uri. Bishop witu na athuri a kanitha andu aria othe me guku, ashirika othe, athuri na atumia, anake na airitu na ciana, mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Happy New Year in advance. Ni njitagwo Njoroge kururia na toguo mwaigua na Njoroge ndi muhonoku thiini wa mbunge othe thiini wa bururi wa Kenya. Ni nie muhonoku gukira othe na ni tondu wa gwitigira Ngai. Ndinoka maundu maingi, ndoka o toguo ukire onawe. Ngwiciria kanitha ino niyo ihurite muno Ruiru ng'ima umuthi. Kaya andu murutire ku na ndathiru kadona gwethaga kuria kwina andu aingi. Ni ndithoma kanitha wina andu anini tondu kuu nikuo ki ungiona handu harathio ni andu aingi ni handu hega na ni handu hena kirathimo. Ndauga irathimo iria mukire kugira muthenya wa umuthi, ona nie njukie turathimo twi hamwe na ni njui ni tukurathimo twi hamwe. Ni muthiite wega muno muno Bishop. Taurirai Bishop ruhi. Kesho yagia kurugia mwaka twari guku kesha na ndaigwa ni kwanirwo ingi muthenya wa umuthi na ngwiciria ati andu ingi meciragia kanitha uyu ni ukanina mwaka na ni wanina ucio githe ti Ngai. Andu matieciragia ni ukunina mwaka wihurite, riu wihurite nginya thiguku. Kiu ni kirathimo kia Ngai na nie ndi wa Jesus Compassion Ministry JCM o toguo muri ayo na Bishop tumanitie hanene muno ni wari MC muthoni wakwa tene kinjikira campaign ndugame MCA guku Ruiru town tukirikia akihaka maguta akinduta Idia Ruiru akindora ya Gatundu ari General Secretary wa idi hindi iyo na bado nitukoretwo twi hamwe tukiruta wira wa Ngai. Riu nie njukire kuigua kiugo kia Ngai na nigetha ona nie muhe mutu. He mutu muraheanire mutu ucio murarutite ku? Ndaigua andu makiria ma 10,000 ni marainukire na mutu. Ni uhoro wa ma 10,000 male makiria o mundu mutu mitu o mundu mitu iri na maguta na muzere na mboga na waru. Murenda gwitua kururia na ndie ni nie kururia na nyanya na makorofia. Riu kindu mutanaheana no kindu kimwe, mutinaheana cumbi na cumbi niguo wa kururia itihega ni kwari na filifili ini ni undu wa kururia kidogo. Na Bishop ni urerete andu muno aikorwo ni mofamu aria ndagika 5 handi muthikiriirie na ndaina cokera undu no mwe. Nie ndimwira ati ni kuri Ngai matuini na necokera undu na mofamu ni uguthie kunene muno ona ni kwenyihia gwaku
na kuheana gwaku na Ngai akurathime. Ungĩkarũgama gĩtĩ nĩngakũhe kura yakwa. No nĩ mofa mndendete kũrũgama ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa. No kuga atĩ ndĩrathire handũ Mombatha. Njikarĩte ndĩraigua ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũtu. Mũtu ũcio na gũteithia kũrĩa mwateithirie andũ, Bishop. Mwamakirie andũ. Kũrĩa andũ marauga rĩu nĩ ũrarũgama gĩtĩ nĩ ũndũ wa mũtu ũrĩkũ? Nanga mũtu ndũrĩ itherũ. Mũtu no ũkũhe gĩtĩ. Andũ kwĩ andũ amaku ũguo rĩu tũraria ũguo. Na ningĩ kwĩra atĩ ndũkarore andũ na ũrĩa marauga tio magwĩtire. Wetirwo wĩ wiki. Wagora nĩ wokorio nĩ Ngai wĩ wiki. Ithuĩ tũtikorio. Ruta wĩra wa Ngai, andũ maheo mũtu biũ, nginya mĩcere na mboga na indo ciothe, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũ support o toguo tũkoretwo tũgĩka. Na ndakĩigua nginya mũgathe Uhuru nake nĩ aramũnyitĩrĩire. Ngĩona andũ marasupportwo nĩ former president nĩ andũ ega. Githĩ tiguo? No tondũ na niĩ ndĩ thirikari-inĩ no nginya rĩu ngũtigĩrĩra. Ĩyo githĩ ti thirikari ĩrĩa ngũrũ? Rĩu nayo ĩrĩa njerũ nĩyo ya kuma 2024. Twĩ hamwe? Onao marehe mĩtuha. Twĩ hamwe? Na nĩ ndĩramenya no ngũrehe mbere. Kwamba kũrehe minister ũmwe oke tũthome nake ũguo. Ithe ti wega? Nĩ mũgũkorwo mũthondekete itĩ kũihũre wega. Na mũke mũrĩ aingĩ piũ. Ĩni ũcio nĩguo wĩra wakwa. Tondũ kanitha ũyũ ona ũguo wĩna andũ aingĩ nĩ kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũsupportwo nĩ thirikari. Tondũ andũ arĩa me gũkũ no mathurĩrĩre thirikari ĩrĩkũ? Ithe ti ũhoro wa ma. Mũingĩhĩte mũhana ta mũrĩrehagĩrwo basarĩ gũkũ kanitha thĩinĩ. Korwo nĩ rĩrĩa ndarũgamĩte MCA gũkũ ingĩrainaina kũinaina. Tondũ kanitha ũyũ no ũrute mũndũ ũngiuga nĩ ũyũ. Ũyũ kanitha ũngiuga nĩwe MCA ũmanye nĩwe kĩ? Na nĩ tũthiĩte wega mũno mũno mũno. Nĩ njĩrirwo ndĩmũgeithie nĩ mũtumia na ciana nĩ mwageithĩka. Na inyuĩ mwainũka mũthĩ mũgeithanie. Njoroge nĩ ngwetha mĩtu ĩigana ũna. No niĩ ndikũheana mũtu by the way. Tondũ nĩ mũraheirwo. Githĩ mũtirakĩheirwo? Mũtikĩreke na niĩ he mũtungatĩri mũtu wa thigũkũ arĩ we. Githĩ ti wega? Ũguo nĩ ngũruta mũtu wa 100,000 wa mũtungatĩri. Ndagakĩheane na gwake kũrĩ o gĩtheri. Githĩ tiguo? Na ũgũre mũtu wa ngano bado cigana ũna. Na niĩ ndũngĩhenia tondũ mũtumia waku nĩ vota wakwa Gatũndũ North. No ngũmũria ngano nĩ ũkire na no ngũmenya. Ũguo ngũkinyia hau Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Na ndakena nĩ kuona kwĩna atumia akũrũ na athuri akũrũ. Rĩu gũtukanĩte andũ a marika mothe na Ngai wa muoyo amũrathime. Na ngũkĩte na mwanake mũrata wakwa rũgama. Geithĩkai ũguo. Etagwo Joseph Mwaura. Twarĩ nake rĩrĩa twarehete mĩtu gũkũ. Tũkwĩranĩte tũkũrĩkĩria kũrĩa maguta macacĩire. Tuhũrĩre mheshimiwa kũrũria rũhĩ wega. Thengiũ mheshimiwa wetu wako. Mabiũ ona ũngĩrora mũndũ ũrĩa mũikaranĩti agĩũka gũkũ arĩ na kaũhunyũ keho. Atĩ nĩ kũi ũrekĩra ũũ. Na kũi wokaga Ngai nginya sade na kajinsi. Nginya ndwamenyaga nĩrĩ. Tane tũrania atĩrĩrĩ ũngĩkĩte atĩa. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ akwĩre. Mabiũ nĩ akwĩre. Akĩndigĩra yake na yakwa ngĩgĩa na double through. Ngai haha no ngagera ndĩna riri wa baba. Tondũ nĩ mwei wa gĩthima nĩ athiaga nginya mũriko wake. Nĩkĩo mũndũ mwe Man of God anapokuja kutuletea neno.
Hey! Hey! Igwe! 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 Wapi shakwe na vigeregere kwa Bwana? Amen. Kama tumebaki tumesimama, I would pray to God to use me as a vessel and to help me to be satisfied to leave the glory untouched. Rogocoro ruothe ndahoya mukoro mwaruriria Ngai. Ndedugata huthu ya awa ndikire onete thiini wakwa nyungu ya riumba amihokere uhonokio ngaukinya itura. Hari mundu ainite turugamite oro uguo kiuga, as the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Spirit of the living God, take control of this moment that you have given us to hear from on high. Open our minds to become open and our hearts receptive for your glorious word. Twanono kihuthira githinjiro giki kuguna matu na ngoro ciaria mari woiguano nawe. Tikira guthengia undu wothe ungitonya thiini wa ngoro yakwa. Ungikorwo rehetwo ni mwitio ndaguthaitha muthinjiri munene. Tikira kuhe ngoro ya kunyiha nigetha thinje uria ukwenda thinje. Itegutiga ngai thiini wa ruwa na itegutiga any stone untouched. Ndeithia kwaga kunira kanwa ithigi ngiaria uria roho ekwendaga njuge. Tikira gutuka kiambiria gitagatiini ona kirikiro tugucokerie ngatho. Twanona ukirugama na ithui gatagatiga kihukanio kinene na gukerwo andu acio ngai ni amokira. Tikira kweruha kirikaniro kiu muthenya wa umuthi. Reke roho mutheru ngai atuike kiambiria gitagatiini ona kirikiro tugucokerie ngatho. Nduma ngihonera haha, nduma ngitongera haha, nduma ngicokera muoyo haha. Tamaka we nowe ukugocwo. Na tondu gikiro gia tha nikio gikiro kinene ya gutuika ithe wa mundu. Mercy is the principal attribute of fatherhood. Show us your face of mercy and clemency, that by the end of this service, glory, honor, and excellence shall be yours and yours alone. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit we pray. Amen. Bring your hands together and appreciate God. You may have your seats, and God bless you so much. Haya. Jitago Reverend Muriithi. Na nikugathiriria wega wa Ngai. Ni undu wa kuhe kanya ga gutungata. Ndi muhonoku rucini rwa muthi. Na nikugatha Ngai tondu makiria ya kuhonoka. Ni ajehokeire maguta matangiitwo. Na akajehokera uhonokio utangicokanwo. Uhonokio waku ugathira riria thakame ya muru wa Ngai ikoneka yumite tiri-ini ihambite na mutharaba icoke nguraro-ini. No korwo thakame ya Jesu ndirio yumira tiri-ini ikahamba uguo ta ndogo igacoka nguraro-ini ciake. As long as thiini wa tiri uyu we wi murathime, and you are a candidate of blessings and greatness coming next year in Jesus name. Na ndireigua ta ngwaria muno, Ngai andeithie njaria na ndagika nini muno tondu tuna kihunjio kinene tonight. Na nikwenda gutambura Reverend Ben tondu kanitha uyu nungi na ritwa riega koro wawitire
GKM nigetha witwo gathungu wa Kamau ministry nigetha kanitha wa gwetwo ukagano no wathegire ritwa riaku gikira ria Jesu nigetha ona tungiriguo no wehokeirwo wira uyu Ngai witu akagocwo thiine waguo ugai ndungata ĩno ĩrorathimwo na nikenete because the church has been built on the comfort of the scripture. Ndiakĩtwo tu thĩinĩ wa prophecy tondũ prophecy nĩ thĩna tondũ ndũngĩtuĩria mũnabii ũrĩa kuga na nĩ wega mũno, it is a pillar of ministry no ũremwo nĩ challenge ũrĩa nabii oiga tondũ hota kuga nĩ Ngai woiga. No gĩkeno kĩrĩa kĩega nĩ kanitha wakĩtwo thĩinĩ wa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai tondũ mũnabii angĩrũgama haha raini ya Q9 contrary D ethirimũkwo harĩa kona oige kĩrĩa ona matirĩ ũndũ mwega monaga oro ũru na no wega mekaga gũthambia kanitha. But the greatest tragedy nĩ tondũ rĩrĩa mona ũru mationaga wega. They have been blinded by judgment never to see anything glorious. Nikio mũndũ ũmwe wetagwo Isaia ndario gũkĩharĩrĩria kĩongo kĩa ũmũthĩ which will be very short kiretwo do good and finish strong. Ira mũndũ ũcio ũngĩ do good you will finish strong. Ika wega nĩ ũkarĩkia wĩna ũhoti. Harĩ gathuri kamwe karĩ na wega wa Ngai na gakĩrĩ oro kega getagwo Isaia gagĩtũmwo gakere mũndũ wĩtagwo Hezekia nĩ egũkua na tondũ nĩkendaga kũganwo mũno rũgongo rwa kwao gathiaga gagĩkagĩrĩra nguo njĩra nĩgetha gakinyie ndũmĩrĩri nĩgetha gakere mũthuri ũcio wĩtagwo Hezekia nĩ egũkua na agĩthiĩ agĩtwara ndũmĩrĩri na nĩ wega tondũ ndũmĩrĩri ĩyo yarĩ ya Ngai. But now Ngai nĩ funny tondũ mũndũ gwĩtwo Isaia atwarire ndũmĩrĩri Ngai amũhe no ndamenyaga ũcio atũmwo kũrĩ we nĩ harĩ handũ macemanagia na Ngai. Koguo Hezekia atũmanĩrwo agĩtia mũgambo wa ndungata no thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ harĩ na kĩgongona. So he just turned around and he knelt down and did a supplication to God. Na kĩra Ngai ũkĩhonokia ndwatũmanĩte ndũkae gũtũmana ma ũkĩnina. Ririkana kaũndũ kega ndaneka ĩra mũndũ ũcio ũngĩ do good God will remember you. Ririkana kaũndũ kega ndaneka ũnjĩtĩkĩrie ndũre muoyo. Ririkana kaũndũ ũĩ Isaia atoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ my wife atoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ mũthuri wakwa atoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ athamaki a bũrũri matoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ Ngai Reverend Ben atoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ Reverend Mũrĩithi atoĩ. Ririkana kaũndũ ũĩ tondũ harĩ handũ tũcemanagia nawe. Kĩra Ngai nĩ kũrĩ mũhianano wetagwo Nehushitani ũrĩa wacurĩtio the bronze serpent na rĩrĩa mango mathirire na mĩrimũ ya nyoka yathira andũ magĩtua mũhianano ũcio wa the bronze serpent atĩ nĩguo Ngai yao. But the glory had departed. Magĩtigĩrwo kĩnyoka-inĩ meroreire nyoka ciathirire na nyoka ĩyo yarĩ ya kũhonia andũ mũrimũ wa nyoka. Rĩu mĩrimũ ya nyoka yathira matigĩrwo marorete harĩa. Hezekia agĩthiĩ akĩmomora gĩothe na agĩgĩte akĩra Ngai nĩ ndacokirie riri waku rĩrĩa wathiĩte na nyoka koguo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ nyongera 15 years. Isaia agĩthiĩ njĩra akorirwo nĩ ndũmĩrĩri coka o hau aganĩrwo ũthiĩ wĩre mũthuri ũcio nĩ egũtũra muoyo. Ngai akĩra Elija nĩ na andũ 7,000 matainamĩrĩire Baali kana makamũmumunya. Nĩ njũĩ this generation that God has given to JCM ministry, irrespective of what people may think, we have thousands of people who pay allegiance to God. Rĩrĩa waigua ũhĩngĩkĩte no tarĩ mwega ririkanaga Ngai nĩoĩ maũndũ 7,000 wĩkĩte mangĩtũma biũ agagũkĩra tũtana turn the page of 2024. Ĩra mũndũ ũcio rĩngĩ ũmwĩre may God remove every carry over in this crossover. Chokera mwire may God eliminate every carry over in this crossover. Gayaroreka totigakue oduono ũrĩkũ. And I beseech you brethren by the mercies of God, ndukae bitterness ndegatũma wonani ũthingu wa Ngai. Thiĩ na ngoro theruta ya Kristo na ndakwĩra marĩa ũkaria nĩ magagũtĩĩa because they will see the image of the Father. Let me surprise you today. Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ
Nĩ harĩ ũndũ ekire. Akĩũmba cuba ĩno ĩ maratathi na ĩ tĩri na ĩ mĩtĩ na ĩ takataka. Oigire let there be. Akĩũmba mĩtĩ ta ĩno oigaga let there be. Akĩũmba irĩma iria cia gũtĩĩo, God said let there be. Akĩũmba njũĩ na maria marĩa manene, Ngai oigaga let there be. No rĩrĩa Ngai akinyire kũmba mũndũ oigire let us create. Now food for thought. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire kũgĩe, indo icio ciagĩire itiahutirio nĩ Ngai, no mũndũ nĩ ahutirio nĩ Ngai, na kĩrĩa kĩahutio nĩ mũndũ nĩ gĩtigagwo na fingerprint. Koguo ũngĩrora ng'ombe ndĩrĩ fingerprint ya Ngai, ngari itirĩ fingerprint ya Ngai na nĩ njega, ũtonga ndũrĩ fingerprint ya Ngai na nĩ mwega mũno ũtũmaga tũtungate. No mũndũ ahutio nĩ Ngai, rĩrĩa Ngai ombaga nĩ atigaga fingerprint. Korwo nĩ marũa no merwo mena kĩara na mena kĩrore. Marũa mothe mena fingerprint mandĩkagwo haha igũrũ, if undelivered return back to the sender. Mũndũ wothe ũtanadelivwo no tanakinya harĩa Ngai aramũtũmĩte agatuĩke, mũraika wa Ngai arokũgĩra agũcokie riko, wĩkwo facelift, wandĩkwo rĩa kerĩ, ũtũmwo na rita rĩrĩ nĩ ũgakinya kũrĩa dadi arenda ũgathiĩ. Mwathani Ngai arogocwo. For those of us who never became what God ordained us to be, I'm telling you, brothers and sisters, by the mercies of God, ati tondu kuona mwina nguraro cia Kristo na ciara cia Ngai ũrĩa wamũmbire, harĩa ũikĩtio nĩ ruo na thĩna na resentment, Ngai ndagatũma na we nĩ akarehe, tondu nĩ mwei wa gĩthima, nĩ athiaga nginya mũriko wakĩo na agakũruta harĩa na kĩnyita kĩa ũru. So eliminate bitterness, eliminate strife, and may you have joy. Do good to each other. Ugie na stature na kĩrũgamo ta gĩa Kristo. And I assure you, soon before you realize it, you are going to become what God ordained you to become in Jesus' name. Let's appreciate God for that. Ndegwenda gũthiĩ maandĩko-inĩ because of time. I don't have the luxury of time. Na ngĩaria ũhoro wa finishing strong. Reke nyambe ngũmakie ngwĩre atĩ tũkĩharagĩrĩrio Luka 8 verse number 1 to 3. Ngwĩre ti andũ othe mekũrũga 2024. Tondũ mwaka wa cukuru warĩka, ti andũ othe mathiaga kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wanekora wĩna roho wĩtagwo stagnation, roho wa delay, roho wa setback, roho wa rejection, rĩrĩa wekorera nĩ ũrateretha atĩ rastia yahana ĩno, o tũkĩrũgamaga na tũkaina tũkĩrũgagia mwaka, tũkiugaga mwaka huu mwaka wa Bwana, no karoga no kahana o ũrĩa last year ahanaga, igakorwo ina difficulties, koguo kĩrathi kĩrĩa ũrarĩ no kĩo ũracokerire. Koguo kũrĩ andũ matekũrũa kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ, no niĩ ndĩrahoya Ngai o ũrĩa tũragĩire na CBC, atĩ mũndũ arathiĩ high school arĩ o primary na Ngai ũndũ funny, atĩ mũndũ oima 6 aroima ngabai handũ agũthiĩ 6-7 agathiĩ junior high na arĩ o primary yao. Ngai arotũma ũrĩa oro hau ũrĩ ũhotanĩre ho no gocerwo ho. Aya, njĩrĩte kuona mũthuri ũmwe, nĩ nyenda kũhũthĩra ngerekano. Njĩrĩte kuona mũthuri ũmwe arĩ ona kanyamũ, na no kanyamũ kega, na Ngai amũhe kĩndũ kĩngĩ na ndahoya Ngai amũhe indo, no to indo tu, amũhe indo na rĩtwa rĩngĩ kondũ indo itangĩka. Aikondũ ngĩthiĩ handũ ũrũgame ũguo ũrĩe na ndũrĩhe, wĩinũke ũtarĩhĩte ũrĩo nĩ nania nĩ bazu umagara nĩ ngũrĩha. Yani ona wĩ mũhuko mũtheri, koguo ona andũ mangĩgũkora magũtunye ngari na mbia na thimũ, o ũguo hana wĩhumbĩre mahuti mbere na thutha, umĩre mbere ya andũ ũkũheo thuti na ngari na ũrĩe na ũnyue, nĩ tondũ warĩtwa rĩngĩka maũndũ indo itangĩka. May God give you that, nĩgetha mũthaithega gathaithĩka. Icio nĩ njega tondũ thĩna ndũrĩ dignity. So may God make you rich, nĩgetha ngoro cianyu cihare Ngai na mĩhuko yanyu ihũre mbia na meciria magĩe ũgĩ. Jesu ndaikaraga wareti atĩ watokania kũrara nja. Kuona ihũrie Jesu ngoro na wĩna kanyamũ mũhuko wĩ thĩinĩ wa chopa ũgĩthiĩ kanitha witũ wa Nyĩrĩ ugage Jesu nĩ Ngai na wara ndingiri kahonoka. This is the gospel. Ndũgetĩkĩre thĩna, prosperity ĩrĩa tũkanagio. Ndamwĩra may you prosper. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ, may you prosper more. No mũtigetĩkĩre indo icio mũkũheo cikoya riri wa baba, tondũ ticio ciatũmĩte baba twethe. Mũthuri ũmwe akoya ngari arĩ na Mercedes S600
na oimete Thika akuite nyina kimuruta thibitari te kugweta haha aremete guthondekwo ni tondu wa thina wa breathing system, respiratory issues. Gicia kumutwara thibitari wa Nairobi Agakani, na riria acomokire tondu Ngai ni akenda gukuririkania he is in control, tondu ona tungithie gwakwa uthiage mbere ungithie as far as gate-ini hau unjeterere nigetha njuke nigetha njuge uhingurirwo. Ona gwakwa nyumba tungithie gutonya we ni ungeterera ndonye tondu nginya kwina ngui itakui na thitima ndũgĩmundagirio ha. Thino ni ya Ngai, ni wakirie thitima na tukiuma no okarigia horie. Ndugatishwo ni maundu. Ngai ni oihara tukoimirira. So that day muthuri cio gicomoka na ngari njega muno, mungu muraihu muno S600 Formatic. Na thiete barabara agikorwo we ndoi Ngai muno. Na nyina egite gia thutha akomete agiterera na matingigura oxygen ngari-ini, makahingura gicicio akahurwo ni heho, makahinga gicicio akagariera, magekera air conditioner ni undu wa mai AC, magatonya githuri, mahuri magatuka flooded, akana ta muri na covid, akiaga undu angika neno hoti no Ngai enda kumuonia osho kidogo. Riwe hau thutha hayuka kada yari na nduthi, ndiari kinya marua nginya insurance ndiari, na ndiari na igoti no gavesti ka yero yukitegerete mwena kwanja nduthi yo yari beni kukuru kwa mbere kwagerete haha na kungi haha ku no ugene tukutuku no ugene ngari iho fani yukagerete service lane nao magerete service lane riria yathire ko overtake mundu wari na ngari ndungu ngithi ko overtake akiro we toga kwa barabara na kimuthindikania mundu wa nduthi ni kumaka tondu amenya no agirwo anytime na he mundu ungi kugambira ona ta kuhutitie wigu uhane ta thimu ya Nokia uhinye torototia ukahurukio ni mwathani rega tu rui ikimaka muno kende sorry na mundu ina thina ta mundu othe nginya dadi na chief Ngai aroreka mugetwo mutari na mwitio ni kirikanio kia Ngai witu mugakama nyumba na mwature mukagura ngari ni tigatoro ni ageni na mutikaheo ngari muri akuru ati mutirona bara mukaheo muri anini mugatheria na mugathie Thika menya kuri na Ngai murugamaga nake. Ndukaheo nyumba ya ngorofa wina arthritis ati uiguage andu angi me rugongo ugecira ni kwa Ngai na ni gwaku. Ngai egukuhe riu wina uhoti wa kuhamba nigetha Ngai witu akagocerwo kuo. Ni mutugo mwaganu muno wi mundu munini ta handu hangi ndiragerete twina Bazu Reverend Ben haitu gicagi muthenya wa ira tutengerete ati riu ngoragwo ndiho gwitu Gatanga haria ndageraga ndina nguo emwe mwiri wothe no nguo emwe ndugere ko miaka ni iguru kana thiini yari nguo emwe tere ya mwathani ndengerete maguru matheri ngithie cukuru ndageraga ho mami agithi gutua kahua madamu cuthiria gitengerani hamwe nanie gutari kindu gitutengeretie ngera Ngai haha no ngagera ndina riri wa baba na ndigakwa itonete wega wa Ngai witu riu ni uru muno ningi oho ngagera riu ningi ngihura maguta utigete ngari nyumba riu mutengeranĩtie uguo umwe ni mbia arahura maguta nigetha mathirathire cholesterol uria ungi ateng'era ni kwaga to shaitani no muguruki nie ngwenda mu finish strong ira mundu ucio ungi you must purpose to finish strong ni uru muno ko wi muhutu wina thina uthie gwe ndagĩtarĩ akwandĩkĩre white meat na red meat na blue na grey meat nyama cia marangi mothe uthie wandĩkĩrwo ho atĩ higo ini ngũkũ thamaki ng'ombe harĩa hatonekanaga handũ wandĩkĩrwo kĩero na gĩtithiraga nĩ kani atĩ ona kĩrehwo ako kabukĩtwo agĩũka kuma gĩthĩnjĩro ũkandĩkĩrwo icio ũtarabondi ũkera Ngai mandĩke abondi rĩrĩa ũgathiĩ ũtonge wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ hingũria maitho akurora ũguo kahinya rwala akwĩra gambe kaba akwĩra kuma ũmũthĩ ndũkanarĩa thamaki ndũkanarĩa orĩrĩ wa abondi nĩ ta makorwo na ngoma kĩrĩa gĩothe wa abondi akuhingĩra nĩ ta ũkĩte gũkũ gũcumĩkio ndera Ngai mũka finish strong na mũtikanahingĩrwo kĩndũ mũkĩ abondi mũtikanahingĩrwo kĩndũ mũkĩ abondi ũkahingĩrwo kĩro atĩ ũnyuage thabai wa gĩthaka wandĩkĩirwo thabai nĩguo rĩnyuaga niĩ ngwĩra Ngai witũ rĩrĩa tũtarĩ nĩ twakirĩrĩirie no tũtiĩtĩtwo nĩgetha tũherithio tũtiĩtĩtwo nĩgetha tũturio ngoro ndamwĩra arĩa mahingĩirwo na hinya ũrĩa Ngai ahete na maguta marĩa ahete nĩ ndamũhingũrĩra kĩrĩa mũhingĩirwo angĩkorwo nĩ kĩgocithagia mũmbi wakĩo
Angĩkorwo nĩ kĩgocithagia mũheani wakĩo kĩrĩa Ngai mwĩna ngatho. Shaitani enda kũmũtanga nĩ athiĩ ndoro-inĩ. Ombe twake twa ndoro ta arũme arĩa angĩ tũgiage. Aya mombĩtwo nĩ mũhiano wa Ngai takana mahutie nĩ baba. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũcio agĩcomoka. Ngai andeithie ndikoime nja ũrĩa ngwendaga kuga. Na tondũ pastor reke ndĩhorerere. Kũrũria kĩhorere ũguo na mũhoere. Njarie kahora. Takanoni mũnini. Wakanoni munene. Mũthuri ũcio na ngari yake athiĩte na ndoĩ Ngai. Ngwende ndaharĩria maandĩko makwa Luke chapter 8 verse number 1. Gũthoma verse 2 ndikare thĩ. Andũ aya nduthi mahĩtũka magĩthiĩ. Mũthuri ũyũ nĩ amarumire mũno. No mena Herod to matirikinya na helmet. Marahũrwo nĩ heho na matirakorora na menja. No arĩa ake me thĩinĩ marathi maturĩtwo nĩ mwĩrĩ. Mahingĩrĩtwo ngari-inĩ. Ngari ya milioni tofauti ũguo. Rĩrĩa makinyire harĩa engine. Na to Ngai nĩ aninaga mwĩtĩo tondũ kwĩragwo Jehova nĩ athũire mwĩtĩo wa arĩa atĩi. Magĩkora nake he ũngĩ mũnene kũmũkĩra wĩtagwo rais. Koguo mwananchi akapatana na mwenye nchi. Rĩu acemania nake tondũ thamaki ndũrũgamanaguo naguo. Akĩrwo mũkae kando, mwenye nchi ako aria. Si area ako aria. Kora athuri meho matathekaga mahana njanja harĩa. Mahana ta he kĩndũ kĩmakomeire tareri. Kũrorete nginya ũkarigwo nĩkĩ kĩramũrakaria. Kamahĩtanirie na mũndũ mũrakaru biũ hana kĩhiga. Magĩikio harĩa mbere. Ũhoti wa mũndũ ũcio ũgĩtuo tũhũ. Aikarĩte hau mwena ena ngari na mami mũrwaru. Where every breath is a bargain. Akirĩte hau mwena. Nduthi o ĩrĩa ĩgĩũka. O ĩkĩinaga ndaci. Tondũ mwĩna Ngai no mũgakinya. Nĩ tondũ kũrĩa mũthiaga mũtigakinya mbere ya mwene. Ona tũgonyokete tũgathiĩ twengete ũguo na no tũgatonya. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Akinya hau agĩthiĩ kũhetũka nĩ onire ngari ĩrĩa mbere akĩigua guoya. Agĩcia kũgera mwena ũyũ ũngĩ. Agĩkora ngari nĩ ahingũrwo mĩrango. Mũrĩa warĩ ngari-inĩ ĩrĩa ndungu oimire agĩturia maru. Kĩmwe ndagũthaitha nĩ ngũhĩtĩirie ndakwĩra ũru. No ndikũririkanaga kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana. Ipo siku ya kuonana. Maana jinsi haya maisha ni foleni na kila siku twasonga. Kĩmwe ndagũthaitha brother. Wĩtĩkĩre ũnyite cũcũ ũkuĩre. Tondũ nduthi nĩ ĩhetũkaga rĩrĩa jamu yaneneha. Ona ko ndĩrĩ ihenya. Ngai aroreka mũgacaini thĩinĩ wa thĩna. Mũtikanoime thĩna-inĩ mũtonge. Mũikare thĩna-inĩ, mũtongere thĩna-inĩ, mũcambithie thĩna, mũcoke mũtonge mũrĩ andũ mena hadabu. That way nĩ mũkaheanaga indo cianyu mũtegũturwo tondũ nĩ mũkoigaga nĩ baba ũhete na no acigĩre reke ndĩmũne ituĩke kĩgongona. Yani mũthuri wĩna maũndũ make ndonia mũkoro wake arutwo cũcũ kandĩ akĩmũigĩrĩra haha ta mwana. Koja kĩranĩtie kũgũrũ haha na kũgũrũ haha. Mũndũ wa nduthi cũcũ aikarĩire itangi arorete na thutha anyitĩtwo nĩ ndereba wa nduthi. Agĩkĩmũnyita njohero ũguo ta kana gakuĩtwo na ngoi. Agĩthiĩ nake na tondũ nduthi ndĩrĩ jamu. Kwagĩire na kĩũndũ nĩgetha jamu ĩgĩe. Akĩmũkua akĩmũkinyia Wagakani. Akinya Wagakani akĩruta cowe thimũ ĩkĩhũrwo akĩneanwo. Magĩkinya kuo rĩ mũkũrũ ũrĩa arĩ mwega. Ndahoya Ngai witũ o harĩa ũrĩ you must shine. Mũtigatũre thĩna-inĩ no mũkoima thĩna-inĩ ti kũũra. Ti nyũmba ũkahinga. Tĩnĩgetha ũrũgĩre ndirisha. Ta nyũmba ĩho ndaikaraga Thĩka. Itarĩhaga. Kanda ĩho tũikaraga nayo. Ĩgathiĩ gĩcagi yarĩ cingo igĩrĩ. Na thĩinĩ yarĩ na mũrango. Ngai agĩteithia tũikaraga nake hau next single room. Athiĩ kwao Gĩthumo. Akĩndigĩra yake na yakwa. Ngĩgĩa na double room through thĩna. Na tondũ yarĩ na mũrango wa thĩinĩ no ũkombore ci double. Ndakomborete single nake single. Mahinga athiĩ gĩcagi. Yani ngĩtigwo na nyũmba igĩrĩ. Kũra ndiokire kĩhinga yakwa. Ngĩgera mũrango wa thĩinĩ ngĩthiĩ gwa kanda ĩno ĩtarĩ ĩrĩhaga. Twacemanagia nake ngiuma. Na gũtirĩ ũndũ mũnene angĩka tondũ ĩno ndangĩhinga nĩ hingũre. Rĩu thĩna watũmire ngĩe na nyũmba ya double. Rĩu ndararaga gwakwa ngathiĩ sitting kwa neighbor. Nginya rĩrĩa Ngai andirikanire. Inyuĩ mũrutaga indo cianyu andũ angĩ marĩe. Mũmatigagĩra ithaku cianyu. Ngai nĩ akareka mũgatigĩrwo nĩ angĩ. Tondũ tĩri ndũrĩ kĩmenyano Ngai nĩ akamũhe. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ. Mwathani Ngai arogocwo. I want you to cross over without carry over of bitterness. Tũtonye twĩna Ngai
na muoya moko na iguru Ngai witũ akamatia mukaingata andũ arĩa igathie na mweta roho agathaithĩka. Kiu nĩ kĩrĩkanĩro gĩa baba. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku na nĩmũnjĩtĩkĩrĩtie uthome because of time kindly. Luke chapter 8 verse number 1. Na gũkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira atĩ nĩ athiangaga